ya Facebook ukora muri ni muhateria mu meciria ni wega andu mamenye kwenda thina wa meciria na andu magaria kumenya ati uhoro ni wahatuka thina uria ikutha ici ni uguthio thire ugo kindu gia bata ni gutigira rucio ni rwa gukora wiho rutie gukora we na ndimba ya maundu macio maingi muno twarire nginya ni urigeno ndi kumageithia ndimageithie muno na njokeria andu akuria gwitu wa Njohi ngatho ni kuria atirie muthenya wa ira yare gicagi wa Njohi ni mwena uriku wa Njohi ni Gibibiri Nyandarua county Nyandarua etagwo Agent of Hope Agent of Hope rira fara ya mwihoko uguo nituthiete wega muno na ndiona maundu no magicenjagia ni murekerwo fara kana ti mwena ucio wakwa ni gwitu rutha ici ri kuma gafuteri kwa mathogo uthi Ndemi uthi wa Njohi Bushi Ndonyo Njero zekerwo rami muri afacirire gwitu ri kwa Jahwaito wa Njohi ri atauri karoka wega na njokeria andu cio ngatho muno na ndimere maundu ma gukiagirira bata tutigire rucio rwitu ni rwatukora twi muoyo na twi mugima mwega wa mwiri na tukiaria muthu twenda kwaria horo wa mathira ma njira cia kuhihia na njira cia kuhihia ri ni wega twambe tucimenye nima tumenye njira cia kuhihia ni ha ni iriko kindu kia mbere ni maniuru kuma maniuru-ini kuingira uguo ugakora mumero wa riera tuna biceyo hari ya maniuru-ini hari hena mumero wa riera hau hena ziamutegwo bronchitis hau hena branch hari nginya mahuri-ini thiini uguo ni kuma mumero guthio mumero wa riera guthi haria o mundu ni ari mahuri meri na nona hena tubibu twiri tugite mwena wa left na wa right tugite thiini wa mahuri thiini na wira wa mahuri ni kugucia kuingiria rira thiini wa mwiri na kuruta uguo no nginya uri hihia thiini na no nginya uri hihia na nja uguo kihinde hangi gia thina njira-ini iyo tuge thingi haria maniuru-ini mumero-ini kana tumenya mundu ndagithwo bronchitis twiri twi mwena na mwena kamwe hangigia thina-ini ucio kana kakauri-ini kau kana mahuri magie thina mundu ucio no tuge ena thina wa respiratory mundu ucio wagia thina wa respiratory ri ni mathina mariku me mwena ucio wa respiratory kindu kia mbere ni kuri thina witagwo asthma murimu wa asthma kindu gia keri kuri pneumonia kindu gia gatatu ni kuri cancer cia mahuri kindu gia kana ni kuri bronchitis ni gutaria ni ndu icio ni kuri kindu gitagwo allergic rhinitis macio mothe ni mathina ni kuri TB macio mothe ni mathina ma affectaga njira citu cia kuhihia tukiambiriria na kindu twago gitagwo asthma na andu aingi ni moe asthma tondu asthma ni murimu very common na kuringana na statistics ya ciikuo ni kuga ati thiini wa thi andu aria mena murimu wa asthma ni milioni 300 more than 300 million mena murimu wa asthma guko gwitu Kenya ri andu makiria ma milioni 4 mena murimu wa asthma na angi otacio mena asthma na matiuwe kana matiri mathi thibitari koguo no ukorwo nayo na ndumenye tondu wa stage iria asthma iri uguo ndiraguthumbura muno kana uhoro wa misdiagnosis utura uthiaga thibitari tondu wathimura ukaheo kana ugathie chemist over the counter ukameragia tutawa kuga ningi ni wa corona ni homa no nduramenya thina waku ni uriku uguo kwina andu ota 4 million matoi ni mari asthma kana angede moi no tondu mathumburaga matira maikathia magithibitari so it's that common na asthma ni murimu uthumburite andu aingi muno na ni uri dalili tofauti wa affectaga o mundu tofauti na itumia cituma mundu agie asthma nacio no tofauti ngo stararia na njoke tukiane dalili ya mundu angimenya ena asthma ni iriku na kindu kia mbere tukenda kuga uhoro wa asthma no tuige maita meri tugaye ni maita meri uria mundu agiaga mwana na uria mundu agiaga mundu mugima kwina mundu ugia asthma mwana waciarwo ugakorwo wina asthma ugaikura nayo kwina mundu ungi nake ameakwayaga mugima wanyita uguo kwi mundu gutwa na asthma ugai kana gakwa ri kuma tene gatuire kahinganaga kuma tene utuku ni kagiekaga muno kuhihia no igua nginya takaraitu takangĩhurũka utuku tondu igua ni gachoke ni karemwo ni kuhihia na njira nene gĩthũri ni kiratura ni kaikaraga gagiathimũraga ukaiguaga gaturĩte ũguo no rĩu ciana nyingĩ citiũkaine ni cirĩ asthma tondu mĩrimũ ya ciana ni mĩingĩ muno ya muno ĩndo ya njĩra ya kuhihia no agĩa pneumonia no agĩa allergic rhinitis no agĩa bronchitis no agĩa tumathĩna tũu tuothe kana common cold na flu iyo ciothe no agĩa no rĩu
icon kari asthma ri ndukahota kumenya tondu gatigota gutariria dalili ciako na njira njega aingi mamenyeka ni mari asthma makinya miaka manahota kuyaria akauga ndiraigua no inya kuga ehe ni kwaje utukuri niguo ndireka atia niguo njiguaga ngiremwo ni gwika atia ni kuhihia na njira njega ni njiguaga githuri yakwa gitura ni njiguaga ita na mwiri mwega ikira ni githuri muno ucio icoka haya mundu ucio ni ahota gutariria hindi mugima no mwana ndangihota gutariria uguo nikio andu bagutuika atiriri asthma ni common hari andu agima ukira he ciana tondu mwana ndari hota gutariria dalili ciake wega uguo kaingi ciana ciriko kindu tagwo misdiagnosis mareheagwo dawa cia flu cia common cold agathie tu no tondu ciko improve symptoms ciake ri akoneka toka wega no wakora thina ucio no ikorwo ugicokagira ni maundu mariku matumaga mundu akorwo akigia kana yumaga nako tondu mundu akorwo asthma ya mauka mundu mugima kwi maundu meri tugaga matumaga mundu kana factors igiri tugotha classify asthma nayo kindu kia mbere ni horo wa genetic horo wa genes kindu gia keri ni horo wa environment kuria turaikara na tukiambiria neno ya genes ni kuga atiriri family yanyu tuge muciari wau kana mamu wanyu ri no akorwo ringi ni ari asthma ku ni kuga atiriri na cio ciana ciake cihathikaine ya corona na asthma uguo ni kuigwa mureko atiri mamenye akoragwo na thina ucio na ni njigua akiaria na maniuru na ni ndona sister yakwa hau nayo thiku ici ni ndona nake ni arahingana ni araria kaundu keho uguo tarahingira na maniuru na ni wakora ni kaundu ge family ini ti awado okore oria mukwariria thakame ko taru twins eri maciarwo ni kuga ati chances ni almost igana ko igana ati eri makorwo mena mahatha mena asthma aikorwo mune ko nayo ni kuga ona uyu gehatikaine akorwo reke ari ona asthma iyo ni horo wa genes ene ngi nayo ni environment kuringana na uthuthuria wikitwo ni atiriri andu aria aingi me asthma maikaraga kuria gwi town kuria kwina andu aingi kuria kwina andu marutagira wira kundu enclosed taruta guku office turi ni urakora gicagi andu aingi marutagira wira nja kuri maremaga aingi ni kurithia maruta macio guo marutira kundu open andu aingi nakuo urban kana kundu town ini marutagira wira kundu enclosed kundu gutari na riera ria kuigana uguo ni ukora ku no kuo andu aingi makorwo mena asthma muno town ini niki gitirigaga triggers na allergens cia asthma kindu kia mbere kiria gitirigaga asthma ni kindu tugaga indo ta pollen ni kumira ni bebe kiruta kiro no tugite kiro to nginya ko ni kia bebe nigwa mura ikora ni hindi ria bebe ciramira kana hindi ria kwina indo nyingi cia uta pollen ri ni ndathie ku mugura-ini kana thara-ini ri ni njiguaga ngihingana ni njiguaga kurara kwa maniuru ni njiguaga gwithwa nginya matu ni njiguaga gwithwa nginya hamero-ini wakwa ni njiguaga ni ugia attacks icio tondu wa pollen kindu kingi ni horo wa pets tunyau jamu tu tuigaga nyumba ni ukora mundu ena kanyau hau nyumba tumaguya tu twa kanyau kau ri andu aingi ni reactaga natuo kindu kingi nginya ona mai kana kioro gia tunyamu tu pets tu hindi ama ekero kiu kingi ngumira nyumba-ini yo ri kana kindu ni kuruta tunyamu tungereact tu oro nawe wakate wahia no ni mundu ucio we hatikaine ukona asthma kana mundu ria wina asthma ti mundu o wothe tondu ni ukora he mundu muthi nake mugunda gutua thara umwe aigue ni uramu affect aigue ni arahingana na we nduri na thina no muigire kundu kwina perfume kana kundu kura hakirwo rangi nyumba ukore nyumba hakirwo rangi mundu ria wina asthma ri ukore we ni arahingana na we onako ni kuigua ni gwathimura kidogo ri ti undu munene then from there mundu kindu kingi gituma mundu akorwo na kana tugita allergen ni indo ta rukungu ni kuri gitagwo dust mites rukungu dust mites tugua ta tutambi twi tiri-ini twi rukungu-ini tu na tuone kwina mundu ukureact natuo na njira wikate anjirie kuhingana iyo ni asthma na asthma kiria githia na mbere thiini wa mwiri wa mundu ri ni kuri kimira thiini wa tu bronchitis tu kana tu twamita tumikia tu twa kana tu twa riera ri kwina nitukoragwo twi coated na kimira mwena wa thiini no hindi iria wakorwo aiko ri asthma ri hena kindu gitagwo histamines hena tu chemical gitagwo histamine histamine tukoragwo kuria thiini no mundu ucio wina asthma ni oversensitive kana ni hotaga kureact na ihenya muno na allergen kindu o giothe okari akora we
mwiri wake ni ura histamine icio ni cira react na hinya muno ni cikarutwo ciĩ nyingĩ mũno cikarekemira yako ikingi muno then akaimba thini wa tũmĩkiha tũu twa kundera na then na mũndũ ũcio nĩ akorwo akigĩa inflammation nĩ ta kũrũaru hai ta kũrũaru mwena wa na thini ikaimba mĩkiha ĩgakata ĩgakundera ũguo njĩra ya rĩera ĩgakorwo ĩ nini ũkũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũcio akoragwo na attack atĩ wathiĩ handũ hena allergen kana kĩndũ kĩu kĩratiriga thĩna ũcio wake mwĩrĩ wake ũkaruta histamine icio nyingĩ na kiona mũndũ ũcio ona angĩtũmĩra antihistamine yothe athiĩ anyue anyue gatawa gothe igagũtũma anyue antihistamine o yothe nĩ akuona symptoms ciake na ndariri ciake rĩ nĩ cianyihanyiha tondũ histamine ciake cia mwĩrĩ ciake nĩ cianyihanyihio ũguo inflammation ĩrĩa ĩkoretwo twĩrĩ-inĩ tũu twake rĩ ĩgacoka thĩ mĩkiha ĩkahingũka na akanjia kũhota kũhihia wega. Mwiroreri wa Kameme TV tugithii na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Ngecho no mũthĩ tũrarĩria ciĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ya kũhihia kana ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitaga mahũri na tũrarora mũno mũrimũ wa asthma nĩguo twakĩanjĩrĩria naguo tondũ mũrimũ ũyũ ndagĩtarĩ agĩũta nĩ ũnyitaga andũ aingĩ mũno makĩria na wahota ona gũkorwo naguo na ndũramenya wĩ naguo no mũrimũ ũyũ ndariri ciaguo nĩ itiganaga kuma mũndũ na ũrĩa ũngĩ we kĩrĩa hihi gĩtũmaga asthma yaku kana hihi we ũkorwo ũkĩreact nĩ tofauti na kĩrĩa kĩngĩtũma hihi mũndũ ũrĩa akorwo agĩkĩreact kwĩ mũrimũ ũyũ na agagĩkwĩra thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo angĩkĩrĩ ũkorwo na kĩũria gĩaku ũngĩkĩenda kũria ndagĩtarĩ kĩgiĩ mĩrimũ ĩno ya kũhihia no twandĩkĩre kũrĩa thĩinĩ wa Facebook page itũ Kameme TV Kenya no ũhũrĩre ndagĩtarĩ thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe tũgĩthiĩ na mbere tũkũrora hihi rĩ tũngĩhota kwĩgirĩrĩria kana he ndawa tũngĩkĩnyua na mũndũ na mũrimũ wa asthma no tũgũthiĩ tũkĩroraga mĩrimũ ta pneumonia bronchitis ũrĩa ndagĩtarĩ atwĩrire haha na ona TB nĩ ngoro agĩtũhutĩria kũmenyithia atĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kwandandũra mũhuko waku tondũ nĩ wega mũno makĩria ũkorwo na kanyamũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo hihi ũkĩandandũra mũhuko waku kĩmbeca na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũngĩkorwo ũkĩgĩa na ciringi 150 ciaku mbeca baribari ũgũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku na harĩa ha paybill ũgwĩkĩra paybill ya 5703131 na account name ũgwĩkĩra pata 5703131 account name wĩkĩre pata ũcoke ũgĩkĩre mbeca ciaku ciringi 100 na ũkorwo na kanya ga gũcihũra maita ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 150 mbeca baribari ile gũkorwo ngĩkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu koguo kĩoya thimũ yaku ndigĩtie ndagĩka nini mũno makĩria nĩgetha ngũnengererie mbeca icio na mbeca icio no ũkĩigithie kũrĩa mwena wa Greenland Housing Development Company Limited arĩa rĩu makĩrugũrĩtie project mwena wa Kĩrĩmambogo na mena buroti kwambĩria ciringi 250 na nĩ mũgũnda wĩ handũ hega na nĩ mũirigĩre mwena wa Limuru rwa Mburi mena buroti cia ciringi 500 na ona kuo no kũirige Juja Farm kwĩna buroti cia ciringi 650 na ndeto njega nĩ atĩ nĩ manyitanĩire na Equity nĩguo makũhe mĩeke ya kũrĩhaga na njĩra ya ũhũthũ nĩgetha ũkorwo kĩbuku buroti ici kana ũkwaranĩria na Greenland no mahũrĩre thimũ kũgerera namba yao ya thimũ na nĩyo 0742 819 000 0742 819 000 kana no manyite na namba ĩno ĩngĩ nĩyo 0724 252 828 0724 252 828 wabici ciao nĩ mwena wa Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo petrol station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 near Greenland Housing Development Company where plots are truly affordable kĩaranĩrie nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na kanya kau ga gũkĩhotanĩra gũkorwo ũkĩgithia na mwena wa Greenland ndagĩtarĩ coke he mũrimũ wa asthma nĩtwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa asthma nĩtwaria ũhoro wa mĩthemba nĩtwaria ũhoro wa njĩra iria mũndũ angĩmenya ena asthma nacio kana ndariri twauga njĩra iria mũndũ angĩakwaya nacio asthma twauga nĩ ũhoro wa environment na ũhoro wa genes twauma hau twakĩaria maũndũ marĩa mũndũ kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩgetha mũndũ agĩe asthma rĩu kuma hau tũkwaria ũhoro wa mĩthemba ĩrĩa ĩkuo ya asthma nĩ kũrĩ types na cio no ciĩte nginya stages tuge atĩrĩrĩ he mũndũ ũkoragwo na asthma na ndarĩ ndariri ta ũyũ ũngĩ nĩ ũkuga ĩhĩ tata witũ rĩ atũraga na inhaler na hiyo nĩ akũnjia atĩrĩ nake my cousin akoragwo na asthma no niĩ ndionaga ĩkĩmũthumbũra mũno nĩma nake ũrĩ kuga ũngĩ nake cũcũ rĩ cũcũ ndakomaga
he maundu macio mothe hena stages iria ciho kana mithemba tungiuga tungihota gu classify asthma nayo na kindu kia mbere tungiuga hena itagwo moderate intermittent moderate intermittent kuga atiriri ati ringi atakagwo maita ta meri he kiumia kimwe mundu uyu ni hindi riu ti yake ndira thina muno ni ukaringi igue umuthi uma na asthma ani atati kuingia ithatu akorwo nayo ucio ni mundu itaramuthumbura muno ona ingi matumagira kindu ga yakwenda amya ndaikaranga uguo ri ni gucoka wega kwina mundu ucio ungi tukuga ena moderate persistent ati ni rokai no titeno ya mbere ni ratigithagia no ino iroka ringi o muthenya no ti undu muritu muno na ndiramuthumbura muno kuma hau ni aguthie agie chronic persistent ati mundu ucio iramuthumbura hakuhi o muthenya nera ataki ni nyinga igiukira icio ingi ciothe na ni botha hari we muturire wake ndaraikara muturire wa mundu wa kawaida aika muturire wa mundu murwaru na muno aingi maturaga matumagira dawa aingi matumagira inhalers unakora mundu ucio muhuko wake ona nikuo kora mundu agwite ukamba wake muno wa muhuko wake wakimwikira ka inhaler tondu andu ingi nginya magi attack icio ukora mundu ucio ni akinya handu ni agi handu hena allergens yo gwirite kana triggers akaigua ni agi attack yo o rimwe na karemwo ni kuhihia ukora mundu ucio ni astraga nginya guthie kuhihia ukora mundu mweru ukona ni aji gutan papo tondu thakame rina rira ria kuigana rina na kujonia ya kuigana ukona mundu ucio ni acenjia muno na ni amuginya gatia ni guthie ukona ni binoga ona ngiri karathi ona ni ikarathi kana akoma no agucia inhero ukora mucio ni ariuka ni acoka muru wega tondu mekiha yake kana njira ciake cia ria ciake atia iciahinguka ni ahota kuihia na njira njega icio nicio maundu ma tungiuga ati ti mundu wothe uthia he triggers kana he icio twacita allergens kana mundu wothe uthia handu he rukungu kana aingira ngari kaigua kwa ni ingira ngari-ini majiguaga nginya ndaremwo ni kuhihia tondu hena mundu mana marashi fulani ringi ni kudampe guti icio ti hingure kaigua na mundu kuhihia na kwina mundu utari na thina mari ku thiini na ni ari asthma nake kwi mundu guthi mbembe-ini cikimira we ndaraigua kindu giothe ndaramaka we hena kaundu karia we mundu wi nomo ungithie wigue ni wachukwo ni kindu kiu kana no gitigia ku gitira guthumbura muno ta mundu uria wina asthma mundu kunjuria atiriri ndagitari na mundu amenyaga atia kana hena ithimi cikora gugusha kumenya mundu ena asthma mundu ya kunjuria atiri asthma nayo ni icoka ikahono kana guthiaga atia kindu kia mbere ni ati asthma tutigua ni thira completely no dalili cia asthma ni cithira tene na tene ni cithiraga piu no ke clinic-ini uthondeko asthma to manage symptoms kana dalili cia kuwega coka tukwira atiriri na we kindu kina ni gufatara avoid spray ni gufatara avoid kundu kwina kirukungu ni gufatara avoid kundu kwina andu ingi andu ingi mari ni gufatara he maundu maria tungikwira ugerie ku avoid nigetha uture muturire quality uguo ni kuga asthma no yeguthira completely no dalili ciayo na actually kiria gifatara githe tithino uria raguthumbura uthire nima utagora kumenya kana ni athire kana athirire no wewe no ikara muturire mwega ndurathumbuka nduracagura kuri uguthie tondu wa symptoms yo ko nacio uguo asthma ndithiraga biu no symptoms ciacio ni cimanagagwo na njira njega ukiro na ithimi mundu agigithimo uguthi kwenda gitari uthimo thakame no uthimo mihumu yaku no uhurwe bisha turore kana ni wahia na njira njega kana tumenye okore thini wa thakame yaku urorwo kana kwina antibodies cikuonaga kuguo cia kuga atiri mundu uyu ri ena inflammation thini wa AIV ciake uguo nikio white blood cells cironeka cia muthemba fulani kuguo gikunyita wega ndagitari uraiga atiriri ingiona ndina tudalili tu ri twambe tutige kwanja guthie haria counter-ini tutige kwambe kunywa dawa cia chemist na murigitaga o mundu wa asthma kuringana na dalili ciake kuguo ni ndahota kurigitwo tofauti na uria ungerigitwo tofauti niguo uguo niguo ndenda gutaria atiriri mundu wa asthma ndathoreka gutori ungi natural mirimu yothe tigani andu makoragwo magithi ati kuheana dawa kora mundu nyirangania ne wangania na kororaga ai hegata kari uratigitie na njikete nywe gutiri mundu aguru gucia dawa na mundu uria ungi na gutiri mundu aguru kurigitwo ta uria ungi o mundu aguru guthie kwi ndagitari amuone kivi yake aheo dawa na njira ciake nigetha treatment ya mundu ucio ituike ya kumuteithia atho ise ndu gukoraga mundu akoragwa ni ndagitari ndu thibitari thiete miaka iri thibitari na ndiri ndateithika ti
tiki kana nä ndaga gå tarä nä kwaga nä gwä thondeka we mwenyewe kana kwaga gwä consultation njega ndagĩtarĩ amenye identify thĩna waku na amenye stage ya thĩna waku ndĩrĩ kũ no gũbatara treatment ya mũthemba ũrĩkũ. Otherwise with that nĩ ũkũhota gũthondekwo na njĩra njega na asthma ndũgũbatara gũthondekwo mĩaka mĩingĩ. Ũgũbatara gũthondekwo 2 to 3 months wagũna ũkorwo thĩna ũcio ũthirĩte na ũkorwo ũikara mũtũrĩre mwega ũtarĩ na inhalers na ũtagũtũmĩra ndawa cia o mũthenya o mũthenya. Kirie tondu turi andu akuhuthiria muno makiria especially arume thibitari hena mogwati mariku mundu angiona ena dalili icio cia ulcers I mean cia asthma sorry acoke age kurigitwo. Gutire murimu utari complication gutire murimu utari atiri ungiaga guthondekwo kungithia atia. Kindu kia mbere mundu wa asthma nä kä ndå tugaga nä kä ndå kä ngä nina må tå rä re waku nä kä ndå kä ngä å raga må ndå tondå rä rä tuge må ndå nä agä attack na tå rauga nä njä ra ciaku cia rä era ciahingana waremwo nä kå hihia na kå hihia na nja kana rä a kå iga thä inä wa mahå maku kå ngä thiä å guo rä nä kuga atä rä rä ndå korwo na oxygen thä inä wa mahå maku na mwä rä waku na thakame yaku å guo nä kuga no å kue. Actually undu uria wa mwisho muno gya kurigitwo kana gya ku manage dalili cia kana symptoms cia asthma kindu kia mwisho ingigwika no ikurage tondu ungikihingana ugia na attack andu asthma ma kwira ona mundu igua atakwire ona ndu merigagwo kona mundu ni agwa nerigo no agucia inhale kaigwa rekate ni athigwite uguo ni refrigerator Rĩrĩ wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kwaria na ndagĩtarĩ mothe tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩnyitaga njĩra ya kũhuhia na tũramũrĩka mĩrimũ mĩingĩ mũno makĩria twamba kũmũrĩka mũrimũ wa ulcer na ũndũ ndakĩnyita kuma kwĩ ndagĩtarĩ nĩ atĩ dalili nĩ cikoragwo itiganĩte kuma kwĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. He mũndũ ũngĩciarwo na asthma wĩta kana gaciarwo na asthma na kaingĩ hihi twahota kwaga kuona kana asthma yage kũmenyeka he mwana tondũ kaingĩ ndahotaga gũkĩaria akauga ũrĩa arakĩigua na he mũndũ ũkĩgĩaga asthma atuĩka wa gũkĩgimara na rĩrĩa wakĩona wĩna dalili icio dalili ciakwa na ciaku no ikorwo itiganĩte koguo nĩ wega ũthiĩ ũkĩone ndagĩtarĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ndawa cia gũĩ control asthma yaku. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ngagĩkũririkania angĩkorwo ũkĩrĩ na kĩũria kĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrie kũrĩa thĩinĩ wa Facebook page itũ oho tũtigĩre kĩũria gĩaku nĩ tũgũkorwo tũkĩarania na ndagĩtarĩ no tũhũrĩre thimũ ũtũrie ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩno ya gũkĩhihia na ngĩthiĩ na mbere ngakũririkania kahinda gatakĩrĩ kũraihu niĩ Nonsizi Wang'ethe nĩ ngũharĩrĩirie ciringi 150 nĩ maũndũ maingĩ mũno ngĩgĩka na ciringi 150 mandi no ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria rĩrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku wathiĩ harĩa he paybill gwĩkĩra paybill hũthũ mũno makĩria ya 5703131 account nĩ mwetio ũgwĩkĩra pata ũgekĩra ciringi 100 5703131 ĩyo nĩyo paybill nĩ hũthũ mũno makĩria account name nĩ pata PATA wacoka ũgagĩkĩra mbeca ciringi 100 na no ikĩhũrane maita iciarane ngunegererie ciringi 150 na nĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu koguo kĩhanyũke o ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca icio na atĩ no ũkĩgite nyũmba yaku na mabati mena ũigĩrĩrĩku na makuma Penta Mabati Factory kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie he ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo Excellency Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ tondũ mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati tiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Kavna Corrugated na nĩ magĩũkaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi na nĩ makũrehagĩra o harĩa ũrĩ Kenya handũ yarũma hatarĩ na marĩhi ma transport na mahũthagĩra thikũ 4 tu kuma wa mahe order na ũrĩhe 50% deposit icio ingĩ ũgakĩrĩha makinya mabati maku. Gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ũyũ tiga Penta Mabati Factory. Ningĩ no ũrĩhage o kahora ũkarĩkia na warĩkia makũrehera mabati maku. No waranĩrie nao mũthenya wa ũmũthĩ na namba ciao cia thimũ nĩ 0700883399 kana 0711883399 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke itwakiuga Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta kĩaranĩrie nao mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩ mwĩroreri witũ tũkwamba tũkunde tũmaĩ tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkĩhutagia njĩra cia kũhihia na mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhutagia mahũri. Ndũkanyeganyera mũtambo nĩ thĩinĩ wa Kameme TV ikĩrekanĩria bũrũri wa Kĩratha reke twambe tũkunde tũmaĩ.
Kameme TV.